Nĩ kanitha-inĩ wa ACCNS mwena wa Gĩthumu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa memerekia na andĩki a mohoro a ceceni hakuhĩ nawe ya Inooro FM mekũnyitanĩire na Akristiano angĩ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho. Na nĩgetha mũmenye mũrĩ a bata, gũkũ nĩyo kanitha ya mbere tuoka twacera kuma hĩndĩ ĩrĩa COVID yokire. Mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno Wanjikũ wa Gĩtonga nĩ agathĩrĩirie ũnyitanĩri ũyũ kuona rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere gũcemania na athikĩrĩria ao kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga ĩno nĩ njĩra ya kũmatia ndũgũ gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana na athikĩrĩria aguo, makĩria ũmũthĩ arĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra maitũ othe thĩ yothe. Tondũ wa kĩyo kĩanyu kũrara mũtarĩ toro mũkĩramata mĩciĩ itũ, mũkĩramata ciana citũ, ithuĩ twa Inooro nĩ tũkũngũĩire we ta mũtumia o ũndũ ũmwe na mũciari wa mũtumia. Kwoguo atumia tũmenye ti ihinda ritũ rĩa kwĩhinyĩrĩria kana kũhinyĩrĩrio, nĩ ihinda rĩa gũkĩra na kwaria nĩgetha mĩgambo itũ ĩiguĩke. Akristiano kuma matũra matiganĩte arĩa mekwĩyumĩrĩtie na njĩra nene nĩ magĩire na mweke wa mwanya wa gũcemania na ngũthi cia ũmemerekia mĩnyugũ-inĩ ya rĩndiũ ũthiũ kwa ũthiũ. Rĩu ithuĩ tũrenda gũtarĩrwo hau ha acio macokirie ngatho na nĩkĩo tuoka kũnyitanĩra. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Thank you. Ona andĩki a mohoro matinatigwo na thutha, othe makĩnyitanĩra gũcanjamũra athikĩrĩria Kristiano arĩa matuĩkanagĩria ng'ongo na ng'ongo kũmamathĩra mohoro. Makwa njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Joseph Wachira. Na handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro FM kuma Gĩthumu Kandara kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia ngũcokeria mwaro Mũhĩa wa Maina. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie nĩ macokeirie Inooro FM ngatho nĩ itemi rĩayo harĩ kũnora mũingĩ maũndũ megiĩ ũtongoria, ũrĩmi, biacara gatagatĩ ka mangĩ. Inooro ndĩrĩ yarekia mũrĩmi na ndĩrĩ yatũrekia ona ithuĩ, koguo Inooro Inooro mũkinyire o hau mũthi na mbere kũrũmbũiya mũrĩmi, kũrũmbũiya Wanjikũ na Ngai wa muoyo nĩwe ũgũtuĩka wa kũmũrathima. Ta rĩu Inooro mokire gũkũ o wa kerĩ na nĩ makoretwo magĩteithia andũ aingĩ mũno. No njokerie ngatho mũndũ ũgwĩtwo SK Macharia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa anyitĩrĩire ũhoro wa gĩthomo na ũhoro wa ũthii wa na mbere. Mathiĩte na mbere na kũhe andũ aitũ ũhoro na gũthomithia andũ aitũ especially hĩndĩ ĩno ya gĩthurano, ikinya ti rĩngĩ, ikinya nĩ rĩu. Ceceni ĩno nĩ yanĩrĩire gũthiĩ na mbere na gũcemania na athikĩrĩria matũũra-inĩ hamwe na kuongerera tabarĩra ingĩ ciĩna ũguni kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.